Good. Thank you. Githina mbere na kwirorera Inooro TV. Ni twarikia ithaa rĩa mbere. Na ithaa riu riuma na mohoro na riuma na magatheti. Undu uri guthira hari ni wathira riu mau ni mai mahituku. Riu twi undu ungi wa ndereti. Na umuthi ni tukuhumuka oteti ona utuika no undu muritu kuhumuka biu. Tugukorwo tukiaria cia urimi wa macani. Na ndeto cia macani kama waka ngethe ndecithĩria ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni tondũ niĩ kĩũria gĩakwa gĩkoragwo gĩkĩmwe tu kwĩ mũgeni o gĩa kũmũgeithia icio ingĩ arĩmi a macani aruti wĩra kwa macani nĩ inyuĩ mũgũtũteithĩrĩria nacio kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 njoke cia macani ngũkĩaria atĩa itarĩ na ũtongoria wa macani citingĩarĩrĩka hatarĩ na mũndũ ũrĩa ũrutĩte wĩra matukũ maingĩ na kĩo kĩingĩ na ũgĩ mũingĩ na kũrathimwo kũingĩ nĩ Ngai na ageciria ũhoro waku we wĩ mũrĩmi wa macani. Na thĩinĩ wa studio tuna mũthuri ũgwĩtwo David Ishoho. David Ishoho nĩwe chairman wa KTDA Holdings. Oka nĩgetha twarie ici cia macani nĩ twacihutia na njĩra nguhĩ tũkĩmũramũra magatheti no nĩ wega cikĩyugĩrwo nĩ arĩa maciũĩ. Mũthuri ũgwĩtwo David Ishoho geithĩka na karibu sana na ndikana ũguo ndatarĩria harĩ handũ ndabacia. Nĩ ngatho nyambe njĩtĩkĩrie ngeithie mũthikĩrĩria nyambe ngeithie mũtumia wakwa nĩguo o Caroline ndĩna ciana Jane na Grace na Maxwell ngeithie maitũ arĩ kũrĩa Ndarugu kuo Gĩtwe na Nyina wa Mũni na ngeithie arĩmi othe harĩa marĩ ngeithie atongoria othe a macani harĩa marĩ nĩguo muthikĩrĩria wothe harĩa arĩ agĩtĩkĩra kũgeithĩka. Thank you. Handũ-inĩ hao nĩ ndamũkĩra ngeithi icio na karibu sana Inooro TV. Yes. Kũrĩa KTDA kũhana atĩa? Nĩ tũkĩte njũĩ nĩ twarĩ haha thutha wa mĩeri ta kenda mĩthiru nĩ twarĩtie nawe na ngĩkwĩra thutha wa mwaka ũmwe nĩ tũgũcoka nĩgetha tũmenyithie arĩmi twathiĩ mũgũnda gwathire atĩ na nĩ tũcokete na ndĩna ndũmĩrĩri njega ya kũrehera arĩmi kũmera wĩra nĩ tũrutĩte na nĩ tũkũrĩha mbeca cia macani iria ihotete kuongerereka gwa gĩcunjĩ kĩa 42 tũrarĩha bilioni 63 already bilioni 26 already nĩ ndĩhe koguo tũrarĩha bilioni 37 icio nĩcio igũkorwo ikĩingĩra bengi na njĩre arĩmi ta ũrĩa mamenyerete kũrĩhwo mweri wa 10 ici tũrarĩha twacirĩha wa gatano mweri 8 aya Friday ĩno Friday koguo tũgĩthiĩ weekend tũrĩ andũ mena indo koguo tũrĩa kĩndũ tũkĩrĩha matokeo macio nĩguo nĩ mwaka ũrarĩ na maũndũ maingĩ na maũndũ maritũ nĩ mwaka tũrarĩ ũhoro wa reforms koguo maũndũ maingĩ tũrathiaga gũtheria ũndũ tũtaramenya ũrĩa kũraikarĩte no rĩu at least twĩna idea na tũrutĩte wa kũmake reforms tũnyitanĩte na thirikari itũ na atongoria itũ directors na board kũrĩa KTDA na management nĩguo rĩu gwĩciria nĩ tũbangĩte wega gũthiaga mwaka ũngĩ tũkĩte nĩ tũkuona maciaro nĩcikongerereka. Good, thank you. Nĩ reforms ta irĩkũ ũguo bwana Ishoho mũrehete kwa KTDA? Reform ya mbere na yarĩ important tũgĩkinya kũu yarĩ ũhoro wa gwĩkĩra thogora self price kana gwĩkĩra thogora wa macani kuga macani no nginya makinye mbeca cigana ũna tũgĩkorwo twekaga ũguo nĩgetha tũtigĩrĩre mbeca igũkinyĩrĩra mũrĩmi mbeca ekũhota gwĩka mathabu make na ũrĩmi nĩ biacara twĩkĩra self price na nĩwe tũnyitĩrĩire nginya hau tũkinyĩte. Actually that was all the major achievement na cai wa mũrĩmi ũkĩambata dola kuma dola 2.18 average cia last year to currently 2.76 na icio nĩ ciringi 76 ciongererekete harĩ kilo ĩyo yarĩ ya mbere nĩ twabataraga gũcenjia aruti a wĩra amwe tondũ angĩra marĩ kuo matiatũthikagĩrĩria twagĩrĩire gũthiĩ na mbere koguo nĩ twagĩire na adjustment na aruti a wĩra tũgĩcenjia na tũkĩhota gwĩkĩra andũ marahota wĩra na marahota gũthikĩrĩria bodi. Mau mangĩ nĩ ũhoro wa thoko tũbuatĩte thoko na tũkaria nginya andũ kũrĩa manyua macani maitũ ta Pakistan manyua nuthu ya macani maitũ twathiĩte nginya kũrĩa Egypt na mabũrũri marĩa mangĩ UK na kũrĩa kũngĩ nĩgetha kwaria nao tũmaiguithie nĩgetha tũmĩre macani magĩe thogora wa igũrũ tondũ twenda biacara ĩno mathiĩ na mbere kũnyua macani na ithuĩ tũthiĩ na mbere tũkĩrĩmaga nĩgetha nake mũrĩmi one kĩndũ nĩguo koguo mwena makinya mamwe twĩ namo
nĩtũrorete ũhoro wa kũ reduce cost, ũhoro wa kũgũithia cost ya mĩhũthĩre ya mbeca thĩinĩ wa factory na tuge mwaka ũyũ twĩnaguo nĩtũgũthiĩ na mbere ona gũcokagia na mbere. Koguo njĩra nĩ gwĩkĩra mũrĩmi mbeca mũhuko, tukirora tukaririkana mũrĩmi nĩ akoretwo na thĩna mũnene mũno wa gũkomberwo mathirĩ mena mbeca nyingĩ mũno. Koguo nĩ twanyitire Green Feather nĩ institution imwe itũ tũkoragwo nayo, na tukiuga nĩ mekũgũithia interest tukiruta 21 to 8% nigetha mũrĩmi tondũ mathogora macio mathĩ ma bengi mathiaga makĩongererekaga na rĩngĩ mũrĩmi ndaramenya mathabu marĩa aracaina. Koguo out of that nĩ twahotire kũhe arĩmi bilioni 5 na 5.1 billion kũrĩ arĩmi arĩa mara 246 acio nĩ 37% ya arĩmi. Mwaka ũyũ wiki mwe wenyewe tũrakerie 3.4 billion kũrĩ arĩmi. Na njĩra ĩyo tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tuone ũrĩa tũgũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ akĩona mbeca. Tondũ ũngĩka bata twĩkĩte nĩ kũrĩha mbeca arĩmi, mweri 5 igĩkinya aruti a wĩra angĩ makĩrĩhwo thirikari na ta inyuĩ mũcara nake mũrĩmi agakorwo na mbeca cia wamwĩta harambe na maũndũ marĩa mangĩ nake ahote gwĩka maũndũ. Kaĩ tene ararĩhagwo atĩa? Ararĩhagwo rĩ? Ararĩhagwo wiki ya gatatũ na rĩu ya gatatũ rorete mũico wa mweri ũrĩa ũngĩ. Ũguo matiratwaranaga na andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa mĩrĩhĩre ya mbeca. Na kĩrĩa tũrenda nĩ gũkĩrehe cash flow thĩinĩ wa mĩhuko na matũũra-inĩ nĩgetha andũ mena mbia nĩ mekũhota economy nĩ ĩkũhota gũtuĩka empowered thĩinĩ wa gũkũria andũ matũũra-inĩ. Bwana Icho, no tũhutĩrie mbeca ici wauga weekend ĩno twethane na arĩmi a macani makĩgũra kanyama mũkorwo mũkĩmarĩha, no ũhota gũtũhutĩria mbeca ikũrĩhwo atĩa o kũndũ hihi kũrĩa mũno gũtũkoniĩ? Tuge ta zone ĩno ya kĩrĩa tuge twathiĩte na regions factory ikoretwo ikĩrĩhwo kũringana na performance ya factory. Factory ya region ĩno itũ thĩinĩ wa ĩrarĩ na ciringi 31 nayo ĩrĩa igũrũ ĩna ciringi 41 magotore. Ciatigana na ciringi 10 nĩkĩ? Itiganaga na nĩ ũndũ wa biacara thĩinĩ wa macani maya mathiaga makanyuma arĩa magũraga macani maitũ magũraga macani kũringana na ũrĩa ũmenyerete. Wamenyera kũnyua cai wa mũthemba mũna nĩ ũndũ wa quality. Rĩngĩ factory ingĩ ciĩna efficiency nĩ ũndũ wa production. Wakorage mena macani maingĩ ũrĩa ũraingĩhia macani nĩguo cost of production ĩthiaga thĩ. Nĩ kũraringana na cost efficiency na ũrĩa mathogora manyu ma mahũthĩre ma maũndũ. Koguo nĩkĩo tũmaga kwĩ variance ĩyo ya gĩthemba kĩu. Ũngĩthiĩ mwena wa rũgũrũ kũrĩa tuge ya Gĩthii, Nyamira, kũrĩa twĩtaga West of Rift, au makoretwo marĩ thĩ tondũ ũrĩa ũrarĩ na mbeca cia thĩ ararĩhĩte ciringi kĩbaũ na the highest akarĩha ciringi 28. No nĩ kwa tũmenye acio amwe marahũrire nginya ndabu. Ũngĩthiĩ ta factory ĩtagwo Sanganyi rĩu maraonire ciringi 48 shillings ũngĩtukania cia mweri na hĩndĩ ĩngĩ ciarĩ 24. Hingo ĩngĩ ciarĩ 24. That's 100%. Ũngĩthiĩ Kĩamũkoma, ũngĩthiĩ Nyamache, kũu maraongereire mbeca between kuma 60 nginya 100%. Na hiyo nĩ itĩna inene tondũ angĩ marehagwo ciringi 5 rĩngĩ bonus na ici mena kĩbaũ ona maroga maita mana. Koguo rĩu harĩa tũrĩ nĩ kuga atĩ harĩa tũkinyĩire mwaka ũrarĩ mwaka wa gũthiĩ gũkindĩra maũndũ na gũtheria kũrĩa tũkũhota kũhinga njĩra iria tũkũhota gũthondeka reforms. Kuma hau nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere tũkĩrora mwaka ũngĩ. No increase ĩrarĩ 40%, 42.4%. Na nĩ tuge nĩ increase njega kũringana na harĩa tũrĩmĩte. Good. Nĩ tũgoka harĩ future plans kana mĩbango ĩrĩa ĩngĩ ya matukũ maroka mwena nayo. Ũguo rĩu thaa ici no tuge atĩ mwene macani na mbeca gũkĩra mũtui tondũ gũtuĩka mũtui mbeca gũkĩra macani. Aca kũringana na ũrĩa agreement iria ciĩkuo mwene macani arĩ na mbeca nyingĩ gũkĩra mũtui. Na ũhoro ũcio wa mĩtuĩre ya macani kũringanaga na regions tondũ kũringana nĩ kuona kwĩ region mararĩhio ciringi 10 gũtua, kũngĩ ciringi 12. Kũngĩ andũ ona magayanaga macani. Ũguo nĩ kuga ta rĩu okorwo nĩ Kiambu okorwo tũrarĩhire 56 in total. Mũrĩmi akue 28, mwene mũgũnda akue 28. No maũndũ macio mwamwe nĩ party ya marĩa tũreka reforms nĩgetha tũtigĩrĩre mũrĩmi nĩ ciakinyĩrwo nĩ mbeca nyingĩ. Haya ngwĩroragĩra mbica harĩa ya ngathĩti ya Nation harĩa screen-inĩ rũgano rũrũ tũgũthoma rwa macani. Ngona aya nĩ andũ marahũthĩra macini gũtua macani na ũndũ nĩ ũrahũthĩka kũrĩa kũndũ kũmwe ta Kericho kũhũrana naguo. Inyuĩ mũkorwo mwena ũrĩkũ wa mũndũ kana macini?
Bisheo ina hale kwa factory si mwana ole wa sitago plantations sio leto muno ne athungu ya magerie ku introduce machine icio KTD policy yao ne kuga ne tugeretie guceka uhoro wa machine iria ingihota gutua macani na tukiona kwina efficiency gutua macani mere na mururi ukona ku machine ya 75% wega handu ha moko matu na 69%. Mwana maundu mamwe to party ya reform na negetha murimi ahota gukinyira mbeca nyingi tuliga tungihuthira machine mundu ne ule atua machine agota gutua na ihenya na ningi ni guhota gucoka thi tungituhuthira machine tuonaga no tuguithia cost kuma ciringi 12 kana 10 uke ciringi 5 that's part of reform no ni bandu guthio ke introduce agwo kahora negetha tutigathukie quality bata twara na aria matuaga negetha manyita na manye tureka maundu ma negetha tuteithanie negetha tumateithie kugura machine onacio matuaga negetha mundu agatua migunda iri tatu akahota guthwira ungi haya good neguo machine ni mari mithemba ya le kore clones mamengi na riu turageria ile ciarito tene ende ya muthungu na riu turageria kurehithia mundu negetha cai uthio kigireka to kwe machine marakinya miaka 60 riu haya na mundu turathi tukirutaga to ni makurire magekirwo mangi na twina program yo negetha tugicenjagia yani mutucio wa machine utuitwo miaka 60 ko turaka mingi ni turaga miti koguo no riu ri wathi ugikiragia miaka caini uthio gicokaga nathi negwa ta turi atirire thengia ya tiru bonus ni njagari hari hihi bona icoho uteithio ungi murimi onete kuma gwa KTD uteithio wa KTD ni muingi tondu toigite wa mbere ha andu menya horo wa mbere turgeragia kuhuthira njira itu ya KTD tondu ni KTD athondekio ni kindu gitagwo aggregation kana economy scale andu mareingi mare hamwe magiga indo ciothe cia hamwe ri cost ya maundu ni cokaga thi ni muhota gwikanya muta marketing mwire hamwe mukendia macani maitu ungithii thiini wa thoko ni tutongoretie thiini wa thi ringi ni turiganagirwo hau we are the leading thiini wa thi uhoro wa wende wa macani kafuatwo ni India na China na ithu namba ithatu thiini wa thi go producer uria muingi China ni mo producer uria muingi makiria ugacokwo ni India ndamba ndatariria ha uhoro gicokaga kiuria giako ndatariria ura twethiire arimi mbeca kuria magikomba na mbeca cia thi uguo ni kuhonokia bia ithi mihiko-ini yao wa keri ni turageria kwengeji thirikari itu niga cost imwe koretwo iguru ni uhoro wa fertilizer ani kuririka thirikari ni atuheire bilioni 1 mwaka ucio wathirire ngunia imwe gicoka na ciringi 600 thi makigora ngiri na 5 mwaka ukorare kuru makiria fertilizer yatwikire rathiaga ndabu turacokira turare state house thigira wairegi na turacokeria ngatho mugatha president Uhuru Kenyatta ni undu wa kuoya directors ciothe na board turathi nigetha tumutaririe reforms na tukinyite thirikari ni ratuheire bilioni 3 ciake cia guthie guteithĩrĩria gucokia fertilizer thi na icio igwikirwo thiini wa financial year yathira icio bilioni 3 ni kugoithia mukomo wa fertilizer na 1,800 no tutie turakinya haria ho turahoya na thirikari igukaire iguka no tugwitwa mbedo kimaini ngijaga no twende ona county ona mbeca iria moyaga tondu moya mbeca nyingi muno cia urimi magerie guka nigetha tugerie gucokia mbeca cia murimi na nigetha hote fertilizer tuongerera migunda itu maciaro magithia na iguru macani mareha bia ta cigana Kenya kumaja statistics ya T-Board to mwene maitu internal wale wagenaja mali bilioni 140 that is kwa mwaka mwaka umwe mwene private no ithu internal ne tukire mwe tukenda gwa twagweta tena 63 billion last year ciarĩ bilioni 44 koguo bilioni 19 ingirathire kuoya mariaga haria matahandite na mwaka ona andu ingenda gukwira kama gwaka ngethe urari ni muru makiria tondu kwina thina koretwo ku mathina mamwe matara expectagwo koro turathire ura kora administrative regime shirareho mbeca itingira kinyira ciringi kibao na nikio rigo tukiuga ni boom tondu tangiraje maundu maturekire maratumire manyitirire maundu ni kuritu tondu ko ni thoko ya market ungirora kuria Russia na Ukraine acio mararwa twendagia macani ma bilioni 4 thiini wa Russia twendagia macani ma bilioni 2 thiini wa Ukraine na ugakora riu ni affectire ginya shipping tondu macani maitu 95% mathia kunywa naja ni bũrũri ta wa Pakistan ukoretwo na tamoyo ya horo wa gucaniria utongoria fluctuation ya mbeca ciao ika fluctuate
in a very big way ugakora rĩu nao nĩmaranegena nĩ ũhoro wa kũremwo nĩ kũgũra haki ugakora nĩ maraga nginya dola koguo kwĩna mathĩna maingĩ marĩ kuo thĩinĩ wa thĩ na tuge ona mũrĩmi tũracokia resort cia mwaka ũyũ tũkoiga nĩ tũ improve ona kũrĩ na thĩna ũcio. Haya, ngwĩciria ndeciria twĩkĩrwo hoi tuhutie factory ici citukonie kuringana tondu ndona mugaite bururi na regions tondu ndiona mundu akiuria githei gitu kirari hana cigana gwitu kurathie atia nigetha matigake riri kuga mathina roro kana by the way management ya factory ici nayo okay reke njuge ithe ici tuguo na region ici turi no huthe ndeka ona ithano ugwete okundu na kiria kirariho. Okay kenjuge mwena wa region ino twina regions 11 na tuge region ya twina cio twina Kiambu Kiambu tuge tungiambia kuria factory ya mwisho ya Kamba mararehita na ciringi 35 macikarigania na Kagwe marareha ciringi 35 Kagwe mara injectire almost 1.3 billions kuri arimi tuke